nĩ ngatho mũno kũrĩ inyuĩ othe mũratwarĩria inyuĩ othe mũratwandĩkĩra tũgacokia ngatho mũno. Maria wa Methu arauga ati Nairobi yothe is standstill ni gũtũthikĩrĩria matũthikĩrĩirie tondũ harĩa arĩ akiona bagwĩtia kajuici rĩu tũkĩaria tũrĩ thĩinĩ wogo Karo ũtũthere rwĩmbo rwa Mwene Nyaga by Kwame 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 Regei nĩ tũkwendaga rwa Joseph Kamano no nĩ ũndũ wa consultation nĩrĩa yoka thĩinĩ mũtangĩri wa andũ airũ Nyaga rwa Kwame ũhoro wa magongona ma mũgĩkũtũra mũthuriti Daniel Kigoshi wa Imeri kuma kũrĩa Naivasha, Kenyatta wa Kibonyi kuma kũrĩa Kiambu, mwena wa Kiambu kũrĩa kwa Aramati, na ningĩ nĩ mũkorwo mũthino wa Aramati, ningĩ Kamau wa Kirige kuma kũrĩa mwena wa Murang'a. Joseph White Moni anatwĩrora kawa good show. Mũtumia wakwa nĩ Mũganda hau naho atĩa nĩ kĩũria aroria Maiko iga kĩndũ kĩrathekia rĩ he kiugo kĩarĩkĩrĩrio na nĩ Kamau atĩ tondũ airĩtu gũtuĩka rĩrĩ Maiko mũndũ wothe mũtheremu wa ndũrĩrĩ ici na mũteti no nginya oke ethe mũirĩtu wa Gĩkũyũ kana nĩakũmũhikia kana nĩmekũiga andũ na magĩe mwana othe wagũkorwo atĩ hihi ũrĩa ũrakora tarĩ itũra hena mũndũ anyandĩkĩra njĩra kana tũra kao mwena wa Kĩrĩnyaga handũ hanarĩ andũ ana kũrĩa mwena wa Rift Valley no nginya magĩre airĩtu no ti kuga atĩ magĩra airĩtu nĩmekwaga kũhikia airĩtu a rũrĩrĩ rwao. Wakora mũndũ nĩahikĩtie mwaka ta mũjaru rĩngĩ ena mũirĩtu wa kwao no agacoka no arĩhikia kana ona mbe no arĩhikia kiugo kĩu ndaigua kama woguo ta ũrenda kũnjĩra rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rũhũre mũno nĩkĩo airĩtu aitũ maratharanwo nĩ ndũrĩrĩ ũndũ ũrĩa wĩho wa ihũra na kĩũria kĩu nĩ kĩa bata mũno ona ũcio ũroria ũguo rĩ nĩ very much concerned. Reke tuge nĩ mũndũ wĩcirĩtie mũno na ũrĩa aroria na nĩ mũndũ ũthumbũkĩte kana ũreciria mũno kana agatangĩka mũno nĩ maũndũ ta macio. Wa mbere hĩndĩ njĩrega kuga handũ hangĩ ona ndiyo anga ndarĩ ho kũina oro ngiuga kwĩ hĩndĩ ũgakira ũgĩetha Mũgĩkũyũ piwa Karinga ũkore Mũgĩkũyũ mũrũcua wa mũciarithanio yani kwĩ hĩndĩ ũgetha Mũgĩkũyũ piwa mũkore museum yani akue igwe tuga Mũgĩkũyũ tugage Mũgĩkũyũ Karinga ndakoneka no amucheri taburia ndofa na ha etagwo hybrid tondu ona ndionekaga niki tondu mundu athiaga ni anga ndira munyaka gwitu ndiendaigua handu hathiete akautia mu ona baba munyinyi ya mama na ugutire handu njiguite no urakorwo hakuhe mucie wothe watwara rurira ru ugathii ugakora ha ni hautia mundu ngiago ugakora maundu macio maingi gitura ta ugithe ndina ngurario Githunguri Jumamothi eno ni rucio ya John Mwangi wa Githomo no ucio kire ena Mũgĩkũyũ thiaga kundu kungi ngaremwo ni ngurario ni uregaga ni ngarega tondu riri ona magweteire ceke no nginya marihe ni nduhi gikire gitire hago ni nduhi erutagwo no ni ukurega ona guthie igongona riu tondu riri ta njira ngurario ni kina Gĩthweri ne majira hakanike ukometa ki na Gĩthweri gutire ritwa ngurario na Gĩthweri maha gutire na maruta macio na kuracia ku riu ri wathi ukarigwa atiriri gutwarithia ngurario eno na Gĩthweri ona ndungiruta ngamera ni iyo ri mundekere ndingitongoria ya githemba kiu no he kiugo kirario na nikiario nginya uhoro wa nyungu tondu maundu maya marairwo no megirwo heturauga na thahu nake nyungu kuraga nyungu kwanja kwari uhoro muru muno thini wa Ũgĩkũyũ kuraga nyungu aria muthuriti kama ugire kuraga nyungu na no nike gitumaga nyungu ikorwo ni uru kuraga aigua Kenya ni gitumagwo ari gutuika gitutumagwo tuko gutuikaga gitire mutumire no Kenya ri ni gitumagwo na ringi no kaigua atiriri Kenya gitutumagwo tuko nake
nyongo ngicokania nake ikurekia gukua ndugu itu yakuire ta nyongo ungegwa hero ndugu yakuire ta nyongo gutire hindi ungicokia nyongo iyo icoke o uria yari na nikio igwaga ona mutumia akirwa atiri uyu ri ni oragire nyongo mutumia angienda kuma mucii ni nyongo oraga na ngiuraga nyongo gucoka mucii ucio ona ni horo muritu tondu nyongo iyo uguo ndirauga ri igacokanio na ki ioragire igukwaro iga ndikenjerwo bui noe eke ngwire kugari cigo ni mauga guku ndikenjerwo bui no gakore na miaka na ite ku enjetwo maita tofauti kana maita 50 oku akiugaga he miario ringi yaragio ya marakara ona gutuika marakara no gatei no ekario na igacoka yani no he maundu makiaragio na itheru no he undu mundu angika tondu horo wa mugiro na thahure ti undu wa kwaria ti mundu akire uge ate niona no ngomera mutumia wena mabura make uge ate ni anyitwo ni thahu ucio no kugara uga no angihitia komera ake ni ate oroiga rikarire ria ngobo-ini riothe tikire thahu ona ibuku rirakiuga ni thahu maundu marawi no reke ngwire atiriri kindu kiria tureka ihinda riri na kiria gitumire mutwite guku ri no horo cio ni wa bata muno ri uhoro cio ri ona acio maugaga ria kanitha tani ri tonde mo kanitha biu we mo angirikana ri angithi ibuku ria Jeremia 6 muhari wa 16 irauga atia tarumirirai kwa jeru yambirire kuga atiriri Jehova Ngai munene wa ita aramwira u tacokai magomano-ini manjira mutwirie kirira kia maundu ma tene uria matarie mumarumagirire na ngoro cianyu ni ikahuruka ni ngoro cia andu ni ihurukite toko mundu othe ratuigua kire na thahu ndathie Bible-ini muthuri to ri ari horo wogo mundu ni athie Isaya 3 wambiririo hau thi wone kiria Jehova akumwehereria uthio ikurukite uguo kore atiriri nginya mundu mugomuge ni ukwehererio no ria thina muno muthuri wake ama muthingi wa ithito muciri muge muheani kirira no horo tena twaria wa kirira ogike mutwetire kiria Bible-ini yo tuthomaga kanitha-ini citu ungithoma ibuku ria thimo 15 muhari wa 22 erauga atiriri kundu kuria gutariagwo kirira mathondeko makuo ni guthata mathataga no kuria gukirira na kwina heani ingia kirira mathondeko makuo ri kugo mathondeko ma inoro kimuri-ini ri ni magaciru tondu kwina heani ni Bible irauga kwina heani aingia kirira kwa njira rauga kundu kuria kwina heani aingia kirira atiriri ni tutigetie ndagika nyinyi muno tutingihota gukirikia maundu mothe he ciuria irorio nyingi na muno undu wigie undu twaingirira witagwo undu wogo na nituguka twaririe uhoro ucio ni tukoretwo tutakumenya mundu mugonu na murogino niguo hari mundu wothe uratwirorera na mundu hihi ungikorwo akinyite handu tondu meho aingi na mwenda namba icio ni tugukimuhe thiini wa maundu maya mangi no tutiuciuga haha urori mundu uratuthikiriria na akona hena tutithio kwao kana hetu maundu thiini wa muturire wake na aria mamurigiceirie ugoyo uthiaga atia kana agikiate kana agi ni makinya mariku jugire na no gucokera ati ona wathiururuka uritimira kwa mundu uriku mugo ndimurire haria kiambiriria ati maithe maitu ri ni moimire mukaro-ini wa Ngai unduire-ini wa Ugikuyu na matioimire ni kwenda kwao tondu mbara iria irari kuo hindi ya mau irari iguru irari nene muno koguo ni tuoragirwo maithe maitu maitu ni manyarirwo ni gwekwo maundu ma urathoni moru ni nyakeu na tukunia na thutha wa gweka uguo wothe Ngai ndeninagira ruriri rwake utithiraga ni hatiragio kamwe kana twiri tugacokia andu mukaro-ini kuguo kirira giki gikoretwo gikihithe kahinda karaihu no ithuĩ ni turugamite kidete tukoiga tugukiheana sararuku riũa rĩ igũrũ na koguo rĩ ago mekuo na mundu kwenda kuthie kwa mundu mugo mekuo atongoretio ni muthuri tigitau wa Ng'ang'a
mekuo no tonelele tuge ona ira wa ithera ekuo Githumburi muthuri ogwitwo Maina wa Magoto githuke gikurikia guthunduka kuria Murang'a Rware ni kure mekuo ni haria itahotete gutungana nao matikiyumirie thiini wa 10 county no ene nyuri nyumo thomire muno Rware Muciri wa Muthoga Muciri wa Muthoga ekuo ni thierwa ni gukuhekerera na ndakiri haraiwe haha Muthaiga nona wakwanyu Rware twina thuri ta kuria mai mahiu ago mahana o thiei yale wa Mwea muthuri ti Ruteja kogo ago mekuo mutumia gwitwo Nyambura kuria Rangataro Ngai go he muthuri ungi ndiraiguire wi Ngong'u Mukurino mundu mugo I'm very happy kakena muno gikuyu tugicokerera tondu kinyi ndi no horo uyu ndi wiki kwenda kuga aheyani akirira na ingi mekuo ona ndukire omwe ndikweyanirira uyu mundu mugo kama we haha kama nake haha niguo nawe okunurwo njenga mwena wa Ihura na mukorwo mukimenya atiri ugori ni Ngai no goyo tiwe wihetio hetwo ni Ngai na giko ikarire haha ndwagirwo ni guikarira utari mukuno na wenderera komaka wathaka onenehe tuguthike itondu kunenehe ucoke cikurie ene atia niguo kuri kama we kwira tondu kwira andu maraheirwo itiri na hiyo matiraruteirwo ngoima cia utongoria ri nikio magwana ndege tiri tuonete igana nikio magwaga ena makaga kuruta we tuonete igana ona mataninaga mithenya maneo gaturwa kau tondu ni gaturwa aneo no urathie kuneo gaturwa gatari na njikariro koguo ni gegukurunda tiriri na arua ukirikia kwi andu mangiuria twina atongoria ingi muno no atongoria ya warora ukaigua ati uyu angara arathirwa ngakuyu ungianga arathire atia no atongoria twina kwanyu ni gwiciria ni tukwenda guka muno ni kwanyu kwena thina na nyiri ndaria mawa kwanyu Rware ni tuguka muno ni mo ikuici turona fani kuri riri ni tumire muirigo-ini muirigo etiguo kuirigorero twairigorerwo na tukuirigirwo ni mitu hau ni tuiguithanĩirie iko kiugaga atiriri muciĩ ũraga wegera na waigĩrĩra ngoma makũmbĩ igũrũ kana magiri igũrũ makũmbĩ kana magiri makũmbĩ atĩ wora rĩ muciĩ nĩ kũra nĩ wora nĩ wathira muciĩ ũcio nĩ wora muciĩ wa ng'ania nĩ worire hĩndĩ ĩrĩa wegera kwigera ni gwikinyira ni wakigia na kira na kiene na kuigua kana waigire ngoma kumbe igo kana mweteo ni undu wa bothi mariganirwa atiriri ici ni ngoci tu cia kwigitira muciĩ nikio ukura no thire riu ithuĩ Gĩkũyũ-rĩ turite muno tondu tutuire tugite turi aingi tukegera andu atugerwo ni Ngai aturore aboreke ndikia ni twegerire twegera tukiuga ni twagia thi na thi yothe ni twate ithuĩ turi aingi twathĩnjire moiga atĩrĩrĩ mũkoigaga mwari aingi nĩguo mwoiga mũtacoke uthi-inĩ wa Ngai na uthi-inĩ wa Ngai unoro wa Ngai utacoke hau-rĩ na nĩ ũthiĩ woe ndathini iria waciarirwo nĩcio mbogo iria Kenyatta kugaga wĩna cio ko nĩcio tongoria nĩgetha rũthiomi rũrũ mũraria rwa corruption-rĩ rũthire tondu kuria kiagararu angĩkorwo tunyĩte nyũkwa Mũthoni ndarĩ arĩa kanyamũ gaku-rĩ noguo Mũthoni ndarĩ arĩa kanyamũ gaku-rĩ no wabici ya bũrũri ũgũikarĩra wae gũtuĩka corrupt eke ngũrĩrie gĩkĩ haha nikio tuonaga ta ona Gĩkũyũ marĩ gĩtĩ-inĩ ta ihanaga tarĩ nyũmba ya kĩgĩgĩ akĩrĩ nyũmba nguo ona ĩkĩbatie thario ya kwengi rĩu-rĩ wathiĩ watuĩka mũthamaki we wĩ mũthamaki ndũrĩ na ndathimi ciaku iria ciumire nda ya nyũkwa na ye mũthuri wĩho wandĩkĩte ibuku wĩtagwo Riki nĩ ithe wa Riki ũyũ Richard Riki ithe andĩkĩte ũndũire wa Gĩkũyũ oigĩte Louis Riki oigĩte atĩrĩrĩ
gutire kiugo gya githungu kingiuga ugo witagwo atia aboroga mbere waigua karibu kaune atiriri kigo kitukia mwisho atiriri wagukorwo kigo kimwe gioka twaya kugaga tware ingi keri ati ona nyumba igitiini ikoragwo hana tari ukigigi akirego bara tuhanaga tathia no ihenya na rĩu ngĩkũria atĩrĩrĩ twĩna itugĩ ithatũ thĩinĩ wa ũndũire witũ hena thamaki na ũhoro ũcio nĩ warĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta hena itonga na hena njamba njamba ta ĩno ya rũrĩrĩ nĩ ciroragwo okay tũtige kuga ũhoro wa gũkĩrora nĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ cirũgamĩte tũinainagio kũrĩ mũndũ augire tũinainagio kahĩĩ kamwe na karũthanju kweli njamba citũ gĩkũyũ-inĩ ciĩkũ tondu gutukaga ati njamba gikuyu-ini wira wacio no kuhunio ciaruga ikahunio ciaruga ikahunio riu niguo ndirauga atiriri ni ciroragwo kana no itonga twinacio utonga ucio naguo ni ugacagira ke turikiria au ni tugeka atiriri tondu ni ndaigua uru muno tutire tureka atia bote rugamia rwimbo ru hanini please njitagwo Maina kuma Karatina please aradio horo wa thano na themitho thano na themitho ni tugaciaririria he ungi haha urauga ati he ungi haha urauga ni kwenda kwirwo undu wigie andu kuhikania ati ni hakirikano kiuga ati ndukahikania na nduriri ni thiini wa ibuku ria Nehemia 13 mwari wa 23 Nehemia 13 mwari wa 23 mwari wa 23 hinda macio ri gicoka ngimenya ati ayahudi aingi ni mahikitie atumia akuma Ashidodu Amoni na Moabi na cio ciana imwe ciao ikiaria ciaragia ruthiomi rwa Ashidodu kana rwa nduriri icio ingi na itiahotaga kwaria ruthiomi rwa Kiyahudi gathi na mbere na kuga atiri na nie ngimatetia ngimera atiri ati marogwatwo ni kirumi na ngimahura ngimamunyaga njuĩrĩ ciao ngicoka ngimehĩtithia na rĩtwa rĩa Ngai ati o ene na kana ciana ciao matikahikania na andũ a ndũrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ Jitagwo Njenga wa Mbui tago nderi tutumana muthuriti Daniel Kigoshi wa Imeri kuma Naivasha tumana Kenyatta wa Kibonyi kuma kule mwena wa Aramati kule Kiambu na nige kama wa Kirigi kuma kule mwena wa Murang'a Ngai amwende tukona na muthenya wa Sunday kuma Thinashara Kinyatha igiri thiini wa Inoro muthe ikoragwo ri holiday aiko na kanyamuka kaherio njitiri haria tipsis na tugutigana na rwimbo rwa Kwame tugutigana na rwimbo rwa Kwame tukauga mutindie thayo mongirore magokumia na ke Jehova Ngai amurabe Wamukeri magongo na mandwairo Ngayo